ĩmwe kambuni ĩno ĩtagwo ya Kenya Power ĩgĩkũgũithĩria thitima ũcoke ũgĩre mũndũ ũrĩa wakuua thitima agwĩkĩre wiring na agwĩkĩrĩre nyamũ ĩtagwo switch no rĩtuaga itua kana nĩ ũrenda ũtheri kana ndũrenda Kenya Power ndĩrĩũkaga gũkwakĩria thitima koguo no rĩtuaga itua ũguo noguo mũtũrĩre ũkoragwo hana Ngai nĩ akũhete hinya wa gũcagũra ũgũikara atĩa mũthenya ũrĩkũ nĩ tondũ maũndũ mekuo na matigathira iũndũ ciĩkuo na itigathira na andũ mekuo na tiga Ngai aigire thĩ nĩ yathira andũ no meko exist koguo maũndũ marĩa mothe wona tiwe woka na mũmerũ no anga technology ya advanceaga no maya mangĩ wonaga mothe rĩ manakorwo kuo na megũthiĩ na mbere na gũkorwo kuo no wocagũre haku nĩ harĩkũ no nĩ wega mũndũ gũikara mũtaratara-inĩ na mũbango-inĩ wa Ngai ngagĩcokeria Ngai ngatho umuthi muthenya wa ira watwira ni turagithire kanitha na wega mundu akaririkanaga uria marerirwo haria ibuku-ini ria kuguririo ni haria thutha ciari cioneki cionagwo na mundu wetagwo Johana akiuga ni ekwandikira makanitha na ni andikire makanitha maingi no eho andikire wa Ephesus wi hau uguo kana wa Efeso akimera muriega muno na ni nyonete ukiririria wanyu ni nyonete maundu maingi manyu mega muno no he kaundu kamwe ndiramucukira wendo wanyu wa kiambiriria ni urathie ugithiaga thi ambateriai cokiai wendo ucio wa kiambiriria riu turakirirwo tukiende Jehova makiria tukiendane makiria micii-ini kihumo riria wahikagia kairitu karia wita mutumia omuthe ni wakendete muno ucokie wendo ucio mwagia kana ka mbere wagataragira muthenya wa mbere wa keri hakuhi ugekire kindu gitagwo birthday ya mweri wa mbere mothe ni unogetio ni birthday cia ciana wendo wa kiambiriria ugicokie na kinya wendo wa bururi tugikorwo naguo uguo niguo turagithomithirio ni Reverend Isaiah wa kuria CCI Citygate no wega muno makiria no riu ri nie irari ni twari Gatanga Saturday riu Gatangari nikuo mami witu akiri ningwira ndi wa Kang'ata riu ndakiri wa Wairia ndi wa Kang'ata kuu nikuo tugiciari riu tukiuma Gatangari riu ira tugiuka kanithari kairitu gakwa ni kanjuririe atiriri ni uronire news ira gwa cucu ndirakuria news iriku kairitu kanini tutakiagirirwo ni kunyua sukari ndamuria niki sukari uria wi thoko ni muthuku ndadi iko na kwanza kalisema ile iko kwa soko ina sumu nikamuuliza ulitoa wapi si ilikuwa kwa news kwa hivyo utafanya aje araje rade kunywa sukari mieri igana akona kiokira iga ona nie ndikwenda kuona riu ndiroria atiriri sukari uturanyua ri niguo no kuria nikiuria twagirwo guthererio niguo ni unyitanaga na andu aria ukakonjia nie ngikoragwo na harungu ngimemerekeirie cia kinya riu ndiroria atiriri niguo urari utuike itha noi riu wacoka kuroka atiriri mundu wa Ngai tutanagikinya ha tondu henaga problem uyu sukari utanaiywo ri sukari urari 299 302 310 waiywo ri orimwe igana iguru andu hogera ini tondu yukire wi thoko-ini orimwe ithe turongerera ikiri kinga kitu kunywa thumu ina goro amaka turanywa thumu tugacoka tukaguthwo igana iguru ndikwenda kwaria muno ngere tukurande tu tondu na njikiriria mwacemania na andu aya nene ri turagirie ciuria ici kirathie na mbere tugithie na mbere na ngathiti thank you tukwambiriria na ngathiti ya People Day karatathi ka mbere tukimurika maria mekireirwo uri aya mena buruu ri utana njira cia siasa ni ha metagwo Man City Man City ni tariu ndakire wa timu kayathire ku wari wa timu iriku we ino ritu twikiraga ready ino yetagwo Manchester United yokire ate gituika Man City ne kore Manchester United na Man City asa we akiri mani acha ino ne City ngene United utithio turahotire yo gukora yu
na kimwana giakwa gikanjĩra nĩo marahota metagwo City ngakĩra nĩ Man United. Okay nĩ ndakĩgũrĩire kĩrathi na mũndũ ũyũ mũgĩtwo Mwaura wa Gunya na Gĩtaũ ni tukaria ũrĩa mena Gathũmbĩ ũrĩa ũtaragia mũno nĩ Oscar no rĩu warora marambicana nĩ ithuĩ twĩrigia haha igũrũ tũtiraima hau ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo Nding'ũrici twĩgiĩ gũkũ tũtikauma. Ngakĩrora Mwaura wa Gunya akanjĩra atĩrĩrĩ mwaka ũyũ gũtirĩ kwanjanjĩrĩirie kũnjĩra Ndithemba ona gwathiĩ atĩa Mwaura wa Arsenal we tiguo ndagĩkwĩra rĩu aya Arsenal nĩo manjĩraga atĩrĩrĩ ona gwathiĩ atĩa mena Gĩtaũ ũyũ wĩkaga environment ona gwathiĩ atĩa gĩkĩ nĩ gitũ rĩu ndĩrariga gwatĩka marathire kũ marakĩoneire kũraihu ona matongoretie rigire kwĩ nĩ mokĩte wega mũno makĩria nĩ matongoria ihinda na ndĩraigua thutha wa kũhotwo nĩo maratũmire amaneo gĩkombe 42 days ĩgũrĩo rĩpoti rĩu rĩ thukũca thĩinĩ ũrarĩ gatagatĩ Gathũmbĩ ndũĩ nĩ wa Manchester United nĩ wa itũ rĩu thĩinĩ ũrakoragwo atĩrĩria Manchester yaringwo andũ a Arsenal matirarekaga andũ a Man U marie rĩu nao kaĩ Arsenal marakĩaria thaa ici kaĩ mararũagĩra kĩ tondũ Arsenal na mũndũ ũretwo Man U rĩ Man U rĩu nĩyo eno ĩngĩ Manchester United ĩyo ya rendi kwanja ta Gathũmbĩ rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Boni rĩ twĩ mũtandao tũkoragwo ndĩrona o gacogu gaikarĩire igũrũ getereire kũhagũka o rĩmwe Gathũmbĩ arakahagũra rĩu ndĩrarigwo haha harathiĩ atĩa no nĩ ndakĩnyita rĩu nĩ kũhĩtũkwo marahĩtũkirwo na City nĩo magĩkorwo makĩinũkia gĩkombe rĩu kwĩ mũndũ wa City gũkũ ta magathitha kũrĩ koguo nĩyo yaku no wa City gũkũ kwĩna andũ kũrĩa KK na Jesse Network Graphics acio tu no marierĩ tu peke yao tondũ gũkũ andũ arĩa marũaga mũno rĩ nĩ Man U na Arsenal tondũ he mũndũ wĩtagwo Dan Wainaina na Wainaina ũyũ wa kĩrĩa ũyũ wa mohoro ũyũ Wainaina wa Mbũrũ na mũndũ gwetagwo Kanyira matũrĩte marĩa Chelsea kĩmera gĩkĩ ndinamĩigua ndikũrĩra thire Chelsea nĩ tũire nĩguo ndĩraigua atĩ ndokuo no ahota atĩ ndigua atĩ he imwe cigagwo na harĩa kĩanda rĩu ndaigua nĩ amwe acio mena hau kĩanda rĩu nĩ Wainaina ũyũ wĩtagwo Dan Wainaina rĩ onake ndararagia nĩ ũndũ wa na kũrĩa kĩanda tũtiraragia andũ ma Arsenal makĩaria Arsenal no mĩa thikũ 248 maratũire maragia maroka makoiga nĩ mũgũtũtambũra maroka mahĩtũkĩtwo marokire monetio kanyoni wa ng'ethe icio cia mathako rĩ cikinyie hau ici ketho tigĩra gĩcimũ nĩ agũtwarithia mathaa macio mangĩ ketũthi ici cia rĩrĩ twambe twarĩce cukari twabe tũmũrĩke cukari ũyũ karatathi harĩa igũrũ karatathi ka People Day harĩa rũgongo biũ Crispus Waithaka niĩ nĩ ngenda gũkoragwo ndĩ andũ ta aya nĩagũkinya igoti-inĩ nĩ tondũ nĩ agĩkorirwo agĩikio ngono kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA arakorirwo makũrĩa Dubai na kũratuĩka we nĩwe ũĩ cukari ũyũ kũrĩa ũrathire na ona akĩnyitwo nĩ ararĩ na karatathi gakuenda kanyitwo nĩ wathoragararirwo nĩ arabangĩte ngũcia nĩ aroĩ na ndeto ĩno ngĩthĩ karatathi ka namba mũgwanja nĩ tambũrũkĩtio na njĩra ndaya igũrũ rĩgiĩ aretwo main suspect in condemned sugar saga arrested at JKIA na otoguo ndagĩkwĩra nĩ atĩ kũratuĩka cukari ũrĩa ũtaramenyeka ũrĩa kũrathire ũrĩa ũrairwo wĩ rĩigĩro atĩ nĩgetha gagĩthũkangio kũratuĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Crispus Waithaka ũgĩtarĩria kũrĩa cukari ũyũ wathire na arakorirwo agĩikio ngono mũthenya wa Jumamothi ũtukũ kuma kũrĩa mwena ndakwĩra agĩthiĩte kũrĩa Dubai na agĩtanywo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ akorirwo kwanza atuĩka na anticipatory bail ya ciringi 100,000 nĩ rahetwo nĩ igoti inene rĩa kũrĩa Mambatha ndagakorwo agĩikio ngono no nao maabithaa agũkĩhũrana na immigration officers nĩo makorirwo magĩkĩonana nake rĩu rĩ he ũndũ ũmwe kĩndũ kĩa mbere kĩangenia nĩ atĩ nĩ amenyaga nĩ mwĩkũĩrwo koguo agĩthiĩ kũu guothe ararĩ nĩ ararĩ mwĩkũĩrwo na kanyamũ kau karetwo unspeakable ũguo karetwo rĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ
ndiramenya ndirecireria no manyite koguo unengere karatathi matikananyite tondu ndirecireria kiugo kiega ni ndirekũĩra koguo ni aramenya ni mwĩkũĩrwo koguo agekũa ahota gũikio ngono agĩgĩthiĩ igoti-inĩ o mweri 23 karatathi kau nĩ karaiganĩrĩ o kũrĩa Mombatha rĩ akĩamũkĩra koguo cukari ũririkane warĩ wothe ũteo kana ũyũ wa impotete rĩ akĩũcokie no ũkĩarĩrĩrio andũ makĩaria gũtirĩ ũndũ ũngĩũka cukari ũhũthĩke na njĩra ĩngĩ ũgĩtuĩka no ũhũthĩke na distilling no ũthondeke kaithano rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ ũkĩambate ume Mombatha ũgĩgĩũka kũrĩa gwitũ Thika ndũĩ nĩyo taũni ĩrĩa tũkĩgeragĩra nĩyo storage ĩyo ona storage nĩ Vine Pact kwenda kũgweta marĩtwa matigakĩngore kana makore Kameme TV no nĩ mokire nyamũ ĩmwe kũrĩa Thika gũgĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ cukari nĩ waigwo andũ a KRA andũ arĩa metagwo KEBS magĩgĩũka kũrora cukari ũkĩigana atĩa rĩ magĩkora no 2 itigarĩte harĩ 20 ngonia 2 makorire no 2 ciĩkuo nĩ mũthiu harĩ 20 wathiĩ kũ ndũĩkaine na ithe tikĩo ndagĩkwĩra kairĩtu gakwa karaiga kũringana na ũrĩa ndĩraiguire rĩ cukari ũcio wĩ nduka-inĩ cukari tũrĩnyua ndubia yani ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ tondũ no tũrore maũndũ maya na njĩra cia nyandandũku nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte that Waithaka nĩ ũmwe wa suspect no niĩ ngĩrora maũndũ maya mothe rĩ gũtirĩ hĩndĩ Waithaka angĩruta cukari aterĩtwo ruta na nĩkĩo ndĩracokeria thirikari ngatho he irũa rĩatũmirwo nĩ Felix Koskei ũrĩa wa kũrĩa rũgongo head of public service akiuga KEBS arĩa mũrahutanirie eherai KRA eherai arĩa mũrarĩ raini-inĩ ona inyuĩ kwa DCI nĩ kũrarĩ na maabithaa mararĩ matũrorere wĩra ũyũ ona inyuĩ ng'ania na ng'ania rĩ ehererai no kĩũria kĩnene kĩ haha mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo twakinya ha oro rĩu cukari ume na kũrĩa kĩanda thutha wa thikũ 3 gũtirĩ urari mũbange wega muno kinya ũrĩa cukari ũgũthiĩ na mbere na nĩ ngũkwĩrĩte harĩa kabere atĩrĩrĩ o kiumia gĩkĩ waiyũrĩ nĩguo cukari wongererwo na ciringi 100 igũrũ koguo nĩ kuonania nĩ mũbango ũrarĩ ho thĩinĩ wa players a cukari na players a cukari rĩ ona kau ndigũkonete yes rĩu ona matigũgĩthũkũma makĩria rĩu nĩ gũthũkũma marathũkũma makĩria na noigua cukari ndĩrerirwo atĩrĩrĩ nĩ tũnyoni tũu twohoro ana nĩ tũnyoni wa ng'ethe atĩ cukari ũyũ ũrendagio na thogora mũbacĩrĩre mũno tondũ ndũragĩthiĩ matuka-inĩ tondũ handũ haha hathara rĩ ngũrĩrai ũũ to dispose cukari ũyũ no rĩu ũgĩtũkinyĩra rĩ no wona tũrenderia atĩa na ũyũ ti cukari tu ũrĩa ũrathayo na tũratathi twa gaki ona ũyũ ũngĩ mwĩkĩre bagiti no muoyo geka atĩa na ndirenda kũgweta marĩtwa tondũ ona ũrĩa ũranyitirwo ira rĩ ũrohetwo na kiro 2 thĩinĩ wa tũratathi tũtũ tũkĩoha cukari kĩũria nĩ atĩrĩrĩ no ũyũ wa thirikari wetĩkĩria maũndũ maya mothe mahanĩke tondũ to njĩra-inĩ wa KEBS kana mũndũ ũcio ũngĩ wa rũhonge rwa KRA he mũndũ mũnene wĩtĩkĩrĩtie cukari ũyũ ũthiĩ na mbere na mũteti wĩna hinya nĩ mũteti ũyũ ũrĩkũ kana nĩ finance ũrĩkũ wĩtĩkĩrĩte tũkorwo tũkĩnyua thumu nĩ ririkana kwĩrĩ twerirwo cukari wĩna mercury ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũguo tũkĩaga mercury ũgĩthera ũgĩthera na nĩ mercury mbeca rĩu ndeciragia no tũkĩ extract mercury rĩu tũkĩanjĩrĩria kuona maũndũ maya mothe rĩu maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩ no twĩkore twĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte tondũ wa nyamũ iria tũranyua kana nyamũ iria tũrarĩa na nĩ wĩra wa thirikari gũtigĩrĩra nĩ yagitĩra mũkenya thĩinĩ wa health yake kana maũndũ marĩa mũtũrĩre wa mũkenya ũkoragwo onokorwo twĩ moko-inĩ ma Ngai rĩ thirikari nĩ ĩhetwo responsibility nĩ gĩgatiba gũtũgitĩra kumana na maũndũ ta maya gũtacũkio ikinya rĩa kwĩra njĩra-inĩ ambai mũrũgame wĩra rĩ tirĩ iganu nĩ tũrenda kũmenya ũcio ũngĩ ũrarĩ involved rĩ no
na gwiciria Waithaka no nĩ egũgĩtũteithia kana akorwo no kũhũthĩka maũndũ-inĩ maya mothe tondũ onokorwo Waithaka nĩ akĩrĩ no korwo akĩrĩ na indo no korwo nĩ gĩtang'arĩ gĩtirarĩ wika maũndũ-inĩ maya. Waithaka no agĩkorwo nĩ arakuire kuma kũrĩa tondũ nĩ arĩ na guts no kwĩ arĩa mararutithanagia wĩra nao, koguo nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno tondũ ũngĩrora mũndũ gũkorwo arathiĩ na kanyamũ ka igoti, marũa ma igoti-inĩ mũtikanyite arekũa nĩkĩ nĩ aramenya atĩrĩrĩ harĩ ũndũ angĩkorwo agĩkũĩrwo gwĩka na ti mwega na no aikio ngono na nĩguo ndagaikio ngono rĩ agagĩkua karatathi kau na nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ ndũngĩnyita no ma DCI ma gũkũ mũciĩ wa Nairobi maramwĩra ona rĩrĩ iratathi nĩ tũrĩũĩ reke ũgathiĩ igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ Waithaka arĩ rũbaũ-inĩ kana arĩ mbaũ-inĩ nĩ tũkũmenya kana nĩ ekũrekererio kana ndekũrekererio na to Waithaka tũrenda ithuĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ cukari ũyũ rĩ ũkinyĩte ha. Na kana ũrĩa tũranyua kana wĩ thoko ũyũ tũranyua haha rĩ kwaya gũkorwo wanjĩra rĩu gĩkombe kĩna cukari kĩnaguo no gwĩcio tiguo reke nginye gũda ti ũyũ. Aya ndeto ici nĩ ũgũciona karatathi ka namba 7 nĩ citarĩirie ũhoro wĩgiĩ twĩtagwo saga ya ĩgiĩ cukari ũrĩa kũratuĩka nĩ thumu na cukari ũrĩa atuĩka no gĩũka bũrũri-inĩ ũyũ nĩ warĩ expired yani cukari na nĩ 2018 wokĩte 2018 cukari nĩ mũrĩo kana nĩ cama o ũrĩa tũkwenda kuga rĩ no handũ ha cama nĩ mũrũrũ nĩ thumu cukari mũrũrũ. Haha nĩho tũkiugaga tũgakĩhoyaga kaingĩ ma nĩgetha haha nĩ harĩa kĩrĩkanĩro-inĩ handũ heragwo atĩa ngona mũngĩka atĩanga indo citikamũthũkĩra no thi tũkĩrũmithagie ngui njohe rĩu haha tondũ tũtiũĩ rĩ ithuĩ tũrerũmithia rĩ no he mũndũ ũramenya rĩu ndũĩ maũndũ marĩa matarĩ maguũranĩrie nĩmo ta mau no rĩu maya nĩ maguũranĩrie he mũndũ ũramenya ngui ĩrĩa nĩ njohe wagĩcoka wathiĩ kũmĩrũmithia ũrũgame o hau nĩ ta gũtuthwo nĩ ndegwa na nĩ ũrona nĩ njohe ti gũtua yatua. Reke tũkĩona Waithaka kana nĩ agũtũhe ũhoro wa kũrĩa cukari ũrĩa wathire na kũratuĩka na gũkũ na haha Nairobi Kawangware nĩ warehirwo mũno tũrera icio Kawangware amanyuĩte tũrera ithatũ na atĩ ũrasaturĩtire Kawangware na ihenya mũno oyai ndikanĩra ithi ũrendagio no kũu Kawangware kwĩna cukari mũiganu Jehova kwĩna thumu mũiganu he mũndũ ũratũrĩire Kawangware nona ta rĩu angĩkorwo ũikaraga ndienda kũhutia kwanyu no angĩkorwo ũikaraga kuma harĩa tikĩno etagwo ũthĩrũ rĩu wĩ Kawangware no kwambata gũthiĩ ũguo kwambata ũguo andũ a Westlands kinya kũrĩa Kĩmende andũ acio mena ndikanĩkorwo ũikaraga kũu nĩkuo cukari ũrĩ gũtũmakia rũcinĩ ndingĩmakia andũ no ũndũ ũrĩa wĩho angĩkorwo nĩ Kawangware ithuĩ to kwambata na mũndũ ũkĩrĩ njĩra ĩno ĩngĩ ndienda gũcigweta mũndũ ndagakiuga nĩ tũraiga kwao kwĩna cukari wĩna thumu na mũthenya ndonire turera na ngĩrigwo kaĩ turera cigeragĩra na gũkũ ke twĩhoke Ngai ma atĩ wĩhoke Mwathani bũrũri ũyũ tũrenda Ngai mũingĩ bũrũri ũyũ na Ngai mũingĩ mũno ũgĩũkĩra ũmũthĩ ũkaigua rũciũ ũkaigua rĩu no wĩrekereirie moko-inĩ ma Ngai no na tũkĩrekagĩrĩria moko-inĩ ma Ngai thirikari ĩna gũkũ kwayo na thirikari nĩ ĩrĩ hinya na tondũ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ araigire ũhoro ũyũ nĩ ekũũrora rĩ reke tuone ritho rĩake rĩkinyaga na rorange gũtanatuka o rĩu kũrĩ o tene hatirĩ ũndũ ũngĩ karatathi ka namba 7 ndeto nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ingĩ tũcoke cia ũteti anini no mbere nene ngũririkania ndĩ na kĩmanjĩka kĩa 300 na nĩ mbeca iria ngũkorwo ngĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria kĩrĩkanĩro rĩa thaa ĩmwe nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria gwĩtũkĩra paybill ya 5703131 akaunti-inĩ Mwangi kiugo Jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300 paybill nĩ 5703131 akaunti-inĩ Mwangi kiugo Jaza wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha atarĩ nganja tũgũkorwo tũkũnengereria kĩmanjĩka kĩa 300 tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ndagĩka ta 30 ciũkĩte ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ciaku. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo rĩtwa atĩ nĩ Uhuru fight to control Jubilee
niguo ndiracigua haha niguo ciandikitwo na kuragituika retired president Uhuru Kenyatta umuthe ukorwo ari muharine wa mbere gukorwo agikihuranira kiama giake na kiria ringi kironeka ta kiri hatikaini ya gukorwo gikiahukana kana kiri gicenjia moko ni kurigana ikoretwo kwina ndeto ikoretwo igithie na mbere ni turamuhagurire riu ni ithue ni aritaire umuthe kwina kindu kiretwo NDC. NDC ni National Delegate Conference. National Delegate kana uhoro wigie maundu maya mothe ma Jubilee. Nyambe njuge atiriri former president Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe mutongoria wa mbere kuma riria bururi uyu waheirwo wiathi kuma gitiini na akenda guthie na mbere na gukorwo in active politics. Na maybe andu no mone ari uru na angi mone ari wega, na nĩ itua rĩa mũndũ bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa gũikara siasa. Ti andũ magĩrĩirwo nĩ gũkwĩra ũikare ũũ kana ũikare ũũ. Ona atongoria aitũ arĩa me thĩinĩ wa bunge, thĩinĩ wa Senate, County Assembly, mũndũ atuire itua rĩake kĩũmbe nĩ ngarũgama. Mũingĩ ũgĩtua itua tũrenda ũyũ. Koguo matua ma gĩsiasa nĩ ma mũndũ kĩũmbe na ndatuagĩrwo nĩ mũndũ. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, harĩ andũ maratua no ma advice mutongoria wa bururi na njira itiganite ati we akoni ukwenda gitio akoni ukwenda ki iko tigote titukuhagitio ona wewe wi gituro-ini kiu ri tithu twakwirire iko guo niwe watuire itua ukiona kwagiriirio rugame ta mubunge kana ta senator koguo ri tutia kwa advice ire ni kura twakuheire nwanyita itua ria mundu ria gisiasa ni ria mundu kiumbe itua ria gukorwo ukijoin kiama o kiriku thiini wa bururi ni ria mundu kiumbe na ni uhetwo kihoto kiu ni gatiba ya bururi koguo twambe tuiguithanirie hau bwana kiumo. Undu wa keri thiini wa bururi wa Kenya o kiama ni kiri mwene na tukiuga ni kiri mwene ni kuga atiriri hari uria wari na ithugunda riu na gikirigister gigituika giake kana akienderio ciama ni ciendagio Kenya gigituika giake. Ni ndirikanaga hindi imwe Kalonzo mena mundu witagwo Raila ni marwagira kiama gitagwo kia ODM Orange Democratic Movement na kono uririkane kia Raila giatigirwo ki ODM na ni kwari ODM Kenya tondu mundu witagwo Manzo ngwiciria niwe senator wa kuria gugwitwo Kitui or Makueni, one of the two. Gweciana wa Makueni. Makueni ni tigo goria. Ne kwa Mutura Kilonzo Junior. Kuu ne kuo wake. Makueni ni kuo wake. Tondu ucio ngi haria kamiti-ini ya kundu gugwitwo kamiti ino ya bipartisan wa Kitui wi hau. Riu ngaiga atiriri o kiama ni kiri ene na mostly ni kiri mwene. Tariu umuthi uyu ri kwi kiama kiria kinene kirathana bururi-ri kiama kiu ni kia Ruto ono ngihenio no wirwo no kiama kiu ni kia Ruto kwi mundu witagwo Moses Wetangula awafura wa Munyinyi mageririe kumweheria hau mena UG riu ona gwathia ati ni kiao ona faine mathire kuhingura kiao mathire DAP fertilizer mathire DAP gwi kiama gitagwo Amani ni kia Musalia Mudavadi andu aya ungirora muturire-ini wao ri kinya gwathio micemanio minene ri ni maheagwo mweke tiga ni riu Wetangula speaker ri ndaraturage speaker ni riu mundu gwitwo Musalia chief cabinet secretary no athie mucemanio ona wa mathiko ma national ri ni araheagwo tondu ni mundu ugombeire maundu fulani tuheaga Kalonzo mweke ni tondu wa Wiper ni mutongoria wa kiama kia Wiper kana nakorwo ngathi-ini itiganite no ena kiama giake kiria gitumaga heo gitio especially ni kura iria ngirehe kuma Eastern kana Ikamba-ini ndenda kuga ati na ngigira rugano ruu ruothe tondu ngugiraga ndeto kuma kuraihu ati kiama kia Jubilee ni kiri mwene na ni oikaine no no ni tondu wa maundu maria marathie na mbere ma gisiasa ri na ni tondu siasa ni iri indo cietagwo interest na positioning ri ni kiorona kwina haro no kona andu ni meguthie na ikuru na magathondeka maundu mao makarehwo na magatwarirwo ofisi ya ciama ofisi ya ciama ikaheana direction
riu gugagituika atiriri handu ha haro gatagati ga Kioni na mundu ugwitwo mubunge wa Iara Kanini Kegari reke twite delegate aria kuma mashinani ri moke matwire ka ni Kioni ka ni Kanini tondu ni metikiritio ki watho gwita delegate kwi mundu uraiga ategerirwo ni gwitwo thutha wa miaka 5 gatibera rita rimwe miaka 5 gatibera iga atiriri at least once koguo no macemanie maingi kiria kirerwo ni atiriri mutikare gucemania kwa ihinda ria miaka 5 ona kaba mucemanie rita riri kaba mucemanie koguo ni mahetwo rutha na ni tondu handu wa gutinda tukirwo Kanini arauga Sabina arauga ucio nake ni Kioni ucio ni murathe wa kuria gwitu Gatanga he ungi witagwo Turesara ona ndiri mamuragia ki tondu ona we no agomui agagicoi kagwe riu waroro karigwa ati niki maramuria ona tutiui akoragwo mwena uriku riu no ni tondu ni uramenya andu aya mari atatu ri ni ta wene kiama that is ni ta maranaga kiama tiene ni ta maranaga kiama riu Kanini akenda gukorwo ni urarani kiama mena Sabina na mundu itagwo Adan Kenani riu waro na Kitunyi no ni tondu waki ni marenda mwahumwo renda kuiguithania na Kenya Kwanza naguo uyu ungi uraiga atiriri o haria twari ha Azimio ri no ho turi koguo umuthi mucemanio ni riri marauga niguo ni tume Kenya Kwanza ka tukorwo yani tume Azimio tuthie Kenya Kwanza kana murenda atia koguo mucemanio wa umuthi ri ni wa gutua matua ma kiama utongoria wa kiama na kiama giikare hanai ka giki atia no riu andu marona Uhuru ndagirire ni gukorwo agika maundu macio no turirikane gutiri mutongoria wa bururi wa na retire young aria maritaite ta mundu uyu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenya Sabina aramwira atiri aramwira agiti the retired president to play an advisory role ni athie na siasa ani amuhagurire niguo ndiriga atiriri korwo ni mamuhete gitio toguo marauga ri iyo na Kanini advisory role yo aramwira agire nayo ri mangiathire maikare thi mena Kioni na murathe riu nake uyu oke ta advisor no riu already ni mumutunyite arakimwa advice atia na ni mumutunyite ona ni mumurutite kanua ona mugathie an extra mile ati buka uona timwene kiama mukamweheria riu kwina acting riu Sabina mugacoka mugatacukia ikinya ringi ona mucemanio rietite ri uria riu wititwo muthenya wa umuthi ni mucemanio wa kiuteti ti wa kiama na ni oraiga ni uhete gitio na ni oraiga no uigue mawaitha make korwo ni mano uigue mawaitha ithe nduri delegate ithe nduri mundu umwe wa kiama onawe umuthi mundu wothe uraiga ni wa Jubilee akoo ni aricogonize mutongoria ucio mutongoria the former president ta mutongoria wa kiama kia Jubilee magirirwo ni gukorwo magitungana race course muthenya wa umuthi ona Kanini na mundu ugwitwo Sabina Kitunyi ne Kutunyi othe ni metitwo no metitwo ni mutongoria ucio maraiga atuike advisor na rimwe Kenya ni tukoragwo na maheni maingi muno ma kiuteti no wanyita na no hari utangienda kuga ukoinange muingi muno wa kiuteti na ndukanjuria ukoinange niki no ni tondu wa riri kiria wona umuthi gigatuika excited haria ni ndiraria haria ni ndireko no tukorwo riri maybe wa muico ngiuga uguo no uko kurarorwo haria county-ini ri kiama giki kina kigina tunginyonya ki haria tondu kuringana na watho maybe aria macaguritwo he kindu mweranire na kiama muritumaga o mweri na kigina kiu kirengagwo from your salary to the party maybe riu mundu arora uguo akona control ya kigina gikiri agiu ni gukorwo mwena uyu no NDC niyo yagiu ni gutua matua ma utongoria wa kiama kani Kanini kani Kioni kani Keinani kani Murathe kani mutongoria ucio former president kana ni mundu witagwo Sabina Wanjiru Wachege bagire matharau ni twagaitio no ni njuga mamwe ni matharau no siasa itire thoni ona hanini rimwe nduraga maundu ngarigwo awi nomo kai mwana uri urira ari ukago kuruma no angikorwo ciana ciaku ni ikinyaga handu igakugaruruka we ithe kana we nyina ri you don't mind such things
they do happen. Nĩ cia kĩũteti thiĩ na mbere na gwĩtambũrũkia ndeto ĩyo, na nĩ ndeto tũkorwo twĩkĩtambũrũkia na njĩra njaya mũno makĩria. Kĩrathi ka namba 5 nĩ ĩtarĩirio na njĩra ndaihu mũno. Reke twambe tũmũrĩke ĩno nayo ya magavana. Nĩguo thĩinĩ wa Daily Nation, governors nĩ andũ arakaru mũno makĩria. Nĩ mararakĩtwo. Maraiga mandũngĩtweherera araiga atĩrĩrĩ mũcemanio wĩrĩa ũkorwo ũgĩcemanio nĩ president na aruti wĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ union ciao February 14 nĩguo ũratũma governors marakare nĩ tondũ nĩ kũroneka kwĩna kamweneni ga thirikari nene gũkorwo ĩkĩenda kwĩgwatĩra ũtungata wa health. Twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo rũhonge rũrĩa rũkoretwo na mathĩna marĩa maingĩ kuma rĩrĩa rwathire thĩinĩ wa thirikari cia matũra. Na nĩ ũraririkana nĩ kũrĩ thirikari ta iria cia national level referral ta Kenyatta, Moi Teaching, neno ĩngĩretwo KU referral cikoragwo moko-inĩ ma thirikari nene. Rĩu arigitani kana aruti a wĩra a rũhonge rũrũ rĩ marora ũrĩa kũrĩa kũhana Kenyatta rĩ, ũrĩa thirikari nene ĩreka rĩ, maringithania na thibitarĩ cia kwao rĩ, makahena gatithio. Nĩ magomire mũno tondũ thirikari cia county imwe itiramarĩha mĩcara yao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, amwe magabutwo gũtarĩ na itũmi. No nakuo rĩ, gũgakorwo atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na BBI no gwathondekagwo nyamũ yetagwo Health Commission, to rĩa gũkoragwo na Teacher Service Commission ĩkĩrorage macirahi ma andũ aya. Gĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, tũngĩthondeka ĩno ĩretwo Health Risk Commission to rĩa mendekithĩtie kana to rĩa maraiga mũtongoria wa bũrũri arenda rĩ, andũ yathondekwo rĩ, ĩkũruta andũ aya kuma gwĩ county ĩmarehe gĩkundi-inĩ gĩkĩ kana kĩama-inĩ gĩkĩ ĩrĩhage ũguo, kana andũ aya marĩtetagĩra o county na thirikari nene. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kĩu, rĩu gavana makona atĩrĩrĩ, wona twetĩkĩra haha nĩ ciathiĩ, nĩkĩ gĩathiĩ? Nĩ indo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Akorwo gwĩ kĩndũ kĩhũthagĩra mbeca nyingĩ thĩinĩ wa county nĩ rũhonge rwa health, na kĩhumo no mũhaka gũkorwo onoko nyamũ ciĩtagwo the basic drugs kana medicine, ndawa iria basic itagĩrĩire nĩ kwaga thibitarĩ. Koguo supply ya ndawa ĩkoragwo ĩhana tarĩ ya o wiki kana ya o mweri. Koguo gwĩ kĩgĩna kĩingĩ mũno thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Nĩ amekaga procurement, nĩ amarehaga ndawa ici, kũmehereria wamehereria kĩgĩna kĩingĩ mũno. Ũndũ wa kerĩ, he maũndũ mangĩ mahutagia mũndũ wa county wa kawaida, okorwo nĩ kũrĩa kwa Wamatangi ahutio ngoro tondũ mũrimũ kana health wa mũhutio ũguo mũndũ ũcio ndakaga gũkũhe kura. Nĩkĩ kĩngĩ ingĩgĩka kũhutia mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ wanjeheria health? Wa mũico wĩ haha na nĩguo ũrehete thĩna thĩinĩ wa department ya ũrigitani rĩ, arigitani nĩ metĩkĩrĩtio gũthiĩ rũtha rwa gũthoma. No kwĩ mũndũ ũrathiĩ gũthoma na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo thibitarĩ ya Gatũndũ kana ya Kiambu, agathiĩ mĩaka igana? Mĩaka 2. Kĩũria nĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩ county. Rĩu ngucanio ciũkaga kũu thĩinĩ, magavana moragia atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩha na nĩ athire, ndakoretwo wĩra. Niĩ ndarora rĩ, ngona atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo commission kana gũthondekwo gĩkundi kĩu gĩa kũroraga maũndũ maya, tondũ gavana ndarĩ na anja, nayo thirikari nene karũgama haha. Koguo mũrigitani akorĩra haha gatagatĩ tondũ gavana ena gathĩna keho. No na tũgĩthondeka commission ĩno rĩ, twĩyũria atĩrĩrĩ, ĩrĩkoragwo ĩkĩramata from the county level and the national together, kana tũrenda yoe wĩra wa ũrigitani ũrĩ wothe? Koguo gavana ena gĩtũmi gĩa gũkorwo akĩrehe kaiciũ kau, tondũ wa mbere kĩgĩna nĩ kĩehere. Ndũĩ no nĩo mathondeka mathibitarĩ. No ririkane ona thirikari nene ona ĩkĩoya ndĩkariganĩrwo atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria county mbeca na njĩra nene mũno makĩria mũno. Tondũ rĩu ũngĩrora thirikari cia county, ndĩraragia na abitha ũmwe wa gũkũ gwĩtagwo Kiambu county, ũgakora atĩ thirikari nene ĩna ciringi bilioni 4 cia thirikari ya Kiambu county, na tũtigĩtie o mweri ũyũ ũkĩte wa gatandatũ tũhinge chapter ĩyo ya mahũthĩro mau. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ megũkorwo mamũkĩrĩte?
nĩ ciumia nĩ megũkorwo mamũkĩrĩte kana thikũ 40 rĩu nĩ megũkorwo mamũkĩrĩte mbeca ici gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo, tondũ rĩmwe no tũhũrage magavana tũkamoya ciathire cia ikũrũkire no nĩ kĩgĩna matararekererio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ management ya ndawa na indo ciĩgiĩ thibitarĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩgacĩrithio, tondũ nĩ gũkoretwo na ũici mũru mũno wa ndawa na ũgakora atĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, teng'era hau nja woe kĩna chemist-inĩ fulani, kinya nĩ ũrerĩrwo nĩ ĩrĩkũ, nĩ nyingĩ no nĩ werĩrwo nĩ ĩrĩkũ. Niĩ ndiĩ tũgakinya ha ta thirikari cia county na thirikari nene even to address ũici wa ndawa thĩinĩ wa mathibitarĩ. Gavana akerutanĩria kana thirikari nene ĩkerutanĩria ĩkarehe gloves na indo icio ingĩ ciothe, no ũgakoraga ũrerwo atĩrĩrĩ irarĩ kuo no rĩu gũtirĩ, no ũngĩthiĩ chemist ĩrĩa ya kĩhumo ĩ harĩa rĩ nĩ ũkuona gloves na icio gloves cia chemist ĩyo nĩyo tũrikomendete. Rĩu tũmaũndũ tũu nĩtuo tũkoretwo tũkĩrĩa rũhonge rwitũ rwa health. Nĩ ndeto igũ gũkorwo ĩkĩrwo na commission yo ngũciana ni no ndĩ support nĩ ũkũririkana Kĩrĩnyaga kwĩ hĩndĩ manathimonio ũrirũ ona kĩthurano nĩ kĩega tondũ nĩ magĩcokire wĩra. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Kwĩna na warutani nĩ marenda mbeca. Teachers demand 42% salary raise. Maroiga atĩrĩ mũtingĩoka tũticaha na housing levy na mũtirĩ mũratũhe mbeca, mũtirĩ mũratũongerera mĩcara. Mĩcara itũ nĩ ta ya igoto. Thogora wa mũtũrĩre nĩguo ũcio ndũratatĩka. Ĩtũmĩte tũthiĩ nginya harĩa gakona-inĩ. Rĩu marakĩenda ngirimiti ya 2021-2025 ĩkorwo ĩkĩguũrio werũ, ĩkorwo ĩkĩrurumũkio na makorwo makĩongererwo mbeca mbere ya njohero yothe kũrengwo. Twambe tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ngirimiti nĩyo ĩtagwo CBA ya 2021-2025. Koguo nĩ maiguithanĩirie mũtaratara wa ũrĩa tũrĩthiaga twambatĩrĩtie kĩgĩna. No makaiga atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ gĩoka gĩtarĩ ho tũkĩaria, na nĩ tondũ maũndũ maya nĩ makwario ti atĩ nĩ tugaga ti kĩndũ kĩandĩke ihiga-inĩ gĩtingĩthario rĩ nĩ tũcokere ngirimiti ĩno. Tũramĩcokera nĩkĩ? Watuĩtie house levy tũkĩmĩarĩrĩria rĩ NSSF rĩ tũtiakinyĩtie 6%, tũkĩmĩarĩrĩria rĩ NHIF ndĩendekithĩtio 2.7%. Nĩ twambe tũcokere nĩguo mũkĩnenga rĩ gagĩkoragwo na kanyamũ ingĩinũkia. Koguo maretia mũcara kuongererwo na 42% no hinya 42 hakĩrĩ ona gathĩna, bearing in mind ũtonga wa bũrũri kana ũrĩa bũrũri ũkoretwo kĩgariũra kĩ ũtonga waguo kana kĩ mbeca tũrĩ thĩ hanini. Koguo no mage gũkinyĩrio hau, no wega gwĩtia tondũ nĩkĩo mathiaga methe igũrũ kwarĩrĩria nĩguo magakĩrwo nĩ mwoka mũno coka thĩ. No ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, out of the tax na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, maũndũ mau nĩ makoragwo magĩcenjia. He mũndũ ũranjĩrire mathomaga na kĩbaũ, my brother who is my first mathomaga na kĩbaũ, ngĩmũria na hĩndĩ ĩyo mũgate waimaga atĩa, ya arakĩnjĩra mũgate waimaga 90 cent nĩ ta ciringi ĩmwe. Koguo hau harĩ na mĩgate kĩbaũ nĩ ũhoro wa ma na stage ĩgacokio. Mĩgate kĩbaũ ũmũthĩ mĩgate kĩbaũ nĩ mbeca cigana? Okorwo nĩ ũrenderio 50 ngiri, ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũgate hatarĩ kũgũra mũgate mũndũ uma 60 no wanyita ndaiga ona okorwo nĩ ũrenderio 50 rĩ nĩ ngiri. Rĩu kwĩ hĩndĩ ĩkoragwo na offer especially ĩno ĩrakĩrugĩrwo supermarket, ũgagĩkora nĩ werwo ũmũthĩ kwĩna offer mũgũra 55 kana 60 mũkĩrwo tũmĩte ngiri na merĩ ĩgũka ngiri na magana merĩ. Rĩu ũguo nĩguo magĩthoma. Rĩu ndĩrera andũ atĩrĩrĩ tondũ wa gĩthomo, ũmũthĩ ũyũ nĩ waigua arĩa marĩhaga kĩbaũ, ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩtia mũciari 500 tamu nĩ thĩna mũingĩ mũno gĩcagi. No nĩ waigua nĩ mbeca cigana tũraria ũhoro wacio cingĩgũra kĩ? Ta rĩu kwĩna mũtaratara ũrarĩ gatanga mwega mũno na niĩ nĩ ndĩraũsupportaga mũno, warehirwo nĩ wakiri mũrĩu wa ciana kũrĩa thukuru ũkaruta ciringi 20, na angĩkorwo wa secondary nĩ ararĩhĩrwo 4,500 arĩ thukuru rĩ, ũyũ ũrakĩenda aikare gũtirĩ wandana wa mũgongo nĩ arute o ciringi 20 na nĩ igana o mweri. Nĩ itatĩ cigana ũthiaga, nĩ andũ igana ũgũragĩra mandathi kana cai. Ona credit ici ciĩkĩragwo mũndũ no rĩu tondũ gĩthomo nĩ gĩatuĩkire nĩ gĩa burĩ kana gĩtirarĩhwo tondũ gĩthomo ti gĩa burĩ nĩ kũrĩhwo gĩtarĩhagwo. Rĩu andũ magakona ta gĩthomo gĩatuĩkire burĩ. Koguo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwarahũka, no tũkwaragia ciĩgiĩ mĩcara. 42% can be on a higher side,
no nĩ yagũthiĩ metha igũrũ. Thangiũ tondũ wa mahinda kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria nginya ma mĩgũnda no rĩu Poli rĩu nĩ atwĩra manjĩtĩkĩre o ũguo Man City ĩroire gĩkombe tũinũke na ũhoti. Niĩ ona niĩ nĩndetĩkĩra na he ũndũ ũmwe ndĩronia mũtongoria wa bũrũri aria na nĩguo ngũrĩkia naguo. Haha nĩ niĩ ndamenya nũ ũragũra mũgũnda nũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩhwo, ndamenya ararĩhwo mbeca cigana. Maũndũ mau mothe rĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrwo mũndũ ũmwe. Koguo ona tũgĩtwaraga ministry na ithuĩ tũkĩmenya nũ ũcio tũkwĩhokera marĩhi, nũ ũyũ twehokera marĩhi. Agĩthiĩ gũtongia. Okay, nĩ wega, ngatho cia mwanya. Thengio mũno Kaihũma. Nĩ wega thiĩ na gana tigwo na gĩtĩgiria tuonane na riũa rĩtigĩetagĩrĩra mũthamaki mathano wa macio no tũgũkana nĩgetha tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ tũhinyĩ ici makĩria. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti na noho ngĩcoka no ngũkana 300 kũhĩtũkĩra 570 arega kiugo Jazz ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra 300 570 arega kiugo Jazz 99 tũgũcoka no hotani kana mũhotani witũ wa ikereka rĩa mbere wa ciringi 300 twĩkĩrie tugathiĩ kũraya. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster,